Yes, muriaga eroreri aitu, ma followers maitu kana customers aitu. Nitwamugeithia muno, maritwa maitu kana maritwa makwa njitagwo Simon K ni personal. Riu maritwa maitu twitagwo Tayari Lands and Housing na ndina director haha na Kamori. Nituoka haha twina project njega na ino riu mwakirora ona ndiwe nete ndirabatara gutariria muno tondu barabara ni weno. Ona ndiretigira kwaria na hinya ndirona andu makihituka ha ni hega muno ici riu ngwiciria riu tiga iria ringi muga commercial ici riu nicio commercial na twi kundu kwega muno guku tuga ni bururi wa iria na uki mureke tugeithio ni Kamori na director tucoke tumwire kiria twamurehera muthenya wa umuthi. Mr. Kamori, yes reke umuthi tuhutire microphone imwe ugeithie andu aya itu mwiroreri wa Simon K TV ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani ndimere umuthi twi mwena wa Kithioko onoko director no ego to take through niguo na ndimere uguo mbica ici iramuonia ti ati ni cia guthondekwo mugunda aca mugunda niguo hana warora miena yothe no manyumba mathaka ma neighbors twi haha ni urona kanitha uria na cukuru uria na hena matuka maria marathio na mbere na gwakwo hau ndikimere maikare hau mathikiririe guku niku na ndimere Saimo migunda itu ni cokete guthira na ihenya muno ona muno ndonaigo taru he mundu twaria nake tugiuka ngari anjuria ka 160 ni karathirire ndagwira ni karathirire no kwina ungi mweru ni kugo ndimwire maikare hau uria tugutaririo mundu ona video no ahure thimu immediately niguo tumuonie uria ekubuku tugibanganaga uria guka site ndikimere me karibu muno twina project na ni megukiigua uria hana niguo yes asante sana Mr. Kamori na toguga nima migunda gwiciria taru mutumia ucio akunjuragia atiriri video na ndirona ni ya wiki igiri ni wiki igiri kana ni imwe ngamwira ona ciathirire na wiki akamaka uguo we wona video ndugeterere tondu na tu gwiciria migunda iria tukoretwo twinayo ihinda-ini riri i kundu kwega muno tondu taru ucio ngirithi ndwakirio hau bara-ini uyu naguo riu ni ka uhutitie bara wona video tuga ni ukahura thimu okorwo ni urenda guka site ukauga akorwo wi kunene na ni ukwenda kiea buka na ihenya otoria kungihotekeka na tukwiraga maundu maria urona hau video-ini hatiri kindu tura exaggerate ati twambie gukwira riu ati ino ni rami ino ti rami ni fara maundu maria wonaga video-ini woka guku no mokoraga na gwiciria ni kiondu mangi ni trust na uguo na ithwe na amwona marihaga me kunene director riu ndendo geithia andu aya no to take through utwire uria gukuhana riu bwana Saimo muthi kamero twina kega ga konyita twambe tucokerie Ngai ngatho ni undu uria twatwarithitie mwaka uyu ngwiciria ni tukoretwo maita maingi muno haha ngwiciria he wiki irathira tutamariirie na tugacokeria Ngai ngatho tondu kuonania hena ikinya turathie tugikaga atia tugikinyatitie na ningi makiria tugakorwo ati andu uria tugaga subscribe aria na ndonire 200 watige ki kana marakinyire subscribe aria no turathie tugikaga atia tukimetagiria niguo na ni turetikia Ngai ati no tuguthie tukirutaga wira tukimongagirira koguo no turamera ma subscribe na ma share nigetha tukinyire ona andu acio ingi mena kou aria matari marahota gukorwo magi subscribe kana matwikite a family ino itu riu Saimo muthenya wa muthiri tuoka gucera guku ndakwerira ni bururi wa iria na ungi na nokuo eneo ni imwe na ngwira Saimo tariu ni tukoretwo muno tukiendia rimwe tugathie tukendia Joska twendagio nawe no na twina kou andu no maigaga na kuria kwa iria na uki tuhangire tukaima hau tugathii na nyuki ona rimwe mathi magatwira ona ta rimwe twatwarire andu na nyuki Kamori hacokia kumwira na nie gakwa unjenjeria kuria matu kuria ni gukuhakuhi riu kundu guku andu ni makwendete na waigua tukiaria ti kugathiriria tugathagiriria na kundu guku ni gukuhi muno tariu toima haha thika thaa cigana
Twahuthira kindu ithana ndagika cigana ona. Ithana ndagika twi kuria tuguthiaga. Ona ko ni wira tugiukire ri. Tungioka turute wira uria tukurutaga na tuke atia. Tuhunduke. Ndungi compare koguo guthie na kundu ta na nyuki. Na nyuki. Kana uthie Marindi. Kana Rumuruti. No kwega ona kuo. Ti kundu kuru gwa kuigithia. No ungienda handu ati hakuhi muno na taoni. Ha mathogora maya tugwetaga. Guku nikuo the most ideal. Very true. Riu Saimo guku turi ri. O uguo twaiga. Niguo. Wi Nairobi. Uke Thika. Ume Thika woe Garissa Road. Uke na fareo kana na ngari kinya tauni iria ngwiraga nene ya Matu. Umihituke riu Matu wihe ndagika ciaku 40 iri thini wa ndagika 20 wi tauni iria ngwiraga nene ya Githioko. Thoko ya kwendia mifugo ya Githioko. Wakinya hau ndoko ya Githioko oko wina matatu umira hau oko nduri na ihenya ri walk ni ndagika cigana 5 oko wina ihenya ri woe gatuthi gatuthi ge gukuiga hau na ndagika eno imwe uguthuka ithiru ria ndagika imwe no aingira mugunda-ini mugunda ucio Saimo ri uhutitie bypass ino ni bypass ya Kithioko township Kithioko town ye haria bara ino ithiete gathiururuka uguo ukahituka Githioko town. No ucoke still nayo uguo umire ucomoke mbere ya Githioko town haha twitaga Mwatungo. Koguo ino ona andu aguku ngimoria mamiu ni bypass na ni bypass na nikio rona ni nene uguo. Koguo mikurire-ini ya Githioko town ino no nginya gekirwo rami no na tora mitheri ngwire Saimo guku kundu urona riria Githioko town iri kura oguo irathie kurite gugathi kunyitanite guothe na gugatuika town ya Githioko. Na nikio rona tu center ta turia tureyumiria kuria Matuka wambata na haha uhetagwo Mwatungo na hari ona ga center kangi no ciothe ikanyitana ituike ki no toria wonaga Nairobi he Ngara ugathie Nairobi he Apahiru ugoka he haha twita Pumwani no ciothe no Nairobi riu uguo niguo haha hana. Koguo ni turera andu kundu guku moke maigithie tondu wa mbere he mubaibu wa mai wi haha ogereire koguo ndukegwatie mai wigwatie undu ungi no ti mai ume hau ndakwira sukari cumbi ki nduguthi Githioko ni hari urona sentere Githioko i haha ume hau Saimo wende thukuru githomo ki haha no wakiona kanitha ri o hau no ngikioka ngiko wewe muithiramu he muthigiti na haha no ho gugithie akorwo ni borithi hena yo na haha cibwari ona hau riu niki kingi tutigitie ujire kiria riu ungitie para ni weno thitima i haria rugongo he kindu kingi twatigia Saimo mundu wina bata wa guikara twari uhoro wa mundu wina bata wa guikara gutiri kindu atari koguo guku ni kuria tugaga atiriri no uigithie o speculate na no uigithie uke wake taru kwina andu ingi mena kuria kwa Arabu marenda gwaka ati mundu ucio akiuma na kou arenda guka akore mucie wake wirinde tinde gucoka na kou riu tocio turamwira atiriri ndokeigithie guku acoke arutagira wira ku guku Githioko kana Matu na mawira mau mothe ri gutire biacara ithika itari guku kana Githioko kana Matu na Saimo ndanakwira maita maingi uri ukocere haha muthenya wa thoko muthenya wa thoko wirorere mbeca iria icakiritaga haha ni njui andu aingi muno maimaga ndaguriti makaima na guku Ruiru gukuira ng'ombe haha na ndirakwira andu acio moka makuite na andu acio
ucio ni ugukora mundu umwe tu oka kugira ng'ombe cia milioni cigana milioni 1 ka milioni 2 koguo handu haha kwanza muthenya wa thoko ni tauni circulating mbeca in hundreds of millions gatauni ga corona haha na nikio rona andu acio ni mari uthii wa na mbere urona ona mundu wona gatariu hindi iria ciana iracokio cukuru hau wonaga andu mundu maguthukite na tuburi twana ng'ombe makareha mageka ati mundu hindi iria marenda mena ka project yo kanini ka mucii ni ng'ombe igire na mburi ageka atia akarikia koguo ndirakwira Saimo guku kundu ni kundu kwega muno gwa kuigithia na ni nduire ngwiraga ati challenge iria nene muno ya Kanani ino itu no mai na ngwira thega o hindi iria wagia mai maku taru ngigia bohoro yaku we ni wa solution ya mathina mothe tondu ko ni kurima wega oko ni uri ukwenda gwika ni ukuho no angikorwo gutire mai riu ni ho nguthiaga angikorwo ndungihota kugia bohoro yaku ri mai mekuo maku for your own consumption na mahiu taru wi muira twi mahiu na haha na ti manini na tutire bohoro tuhuthagirwo mai maria mekundu kuriko mekundu guku koguo kundu guku ngwira Saimo ni very very productive na koguo tukera andu riu hindi no mathogora maya mahana na ni marathi macenjetie tondu Saimo ngiririkana we twambitie nawe na 90,000 ndakwira twageririe gwetha ciake 90 ni ciaga riu tukamwira me karibu muno nigetha tuhote gukorwo tukiigithia na tuthie tukurite turi hamwe thank you muno director na maundu macio mothe waria ri ndiu kana he undu ungi ndirabatara gutariria makiria moguo tondu umugunda uyu riu ona ta gutindokeria maundu maingi ri ukomeire bara na no igwiro ni bypass no manyita Kamori riu ni gwenda tuhe bei na ni njuyo na bei ni muthondeketwo wega riu wikare hau uthikiririe bei no uthikiririe namba niguo ikirika uguo hure thimu wiroreri wakwa nani ni ndacoka na nie niguo ndimatangathire bei na ndimenyaga director ni aritwira to migunda yothe atutwaraga aratutwara kundu gwi thukuru riu ni ongereire ni thukuru na kanitha oko uri arenda gukwiriria koguo mwiroreri wakwa guku turagwita Kithioko phase 6 niguo kama kawaida tugatinia broti cia 50 by 100 na ithuĩ twaigire turiendagia mugunda hamwe na taitu mathogora maria tukuheaga haha gutire kindu kingi ucokaga kuongerera aria mekugura cash Saimo K mwaka uyu project ino Kithioko phase 6 ni 100,000 ria 60 mugunda na taitu peke yake yes 160 eni na kiaria uri kugura na installment ni 180 tugaga abe arihe kuma 50 niguo icingi o mweri agekiraga kindu tukinina mieri 6 akorwo arikia ukaheo taito yaku wow very well yes koguo ndimere werorera video ino o uria twikaga hura thimu 0715999909 utumirwo mafu uthure kia giaku tugutumire account number obuku mundu ukwenda guka site tubangane moke site mundu one na tuigithie project ino Saimo K niguo yes wow thank you muno Kamori ni kumahe nginya bei njega niguo na twakwira ici citikaraga uguikara uguo ugerekeje terere tariu he mutumia uranjiririe atiriri uingi ngimuiguira tha no ngikiuga hati na thina akinjira tukiambiriria mweri wena ri ni ngwe icio cia 160 oi kimwira uima wakora ni sawa na tondu akirio na ingi tha ici wona thimu wona video no hura thimu yo no ngikienda guka site ri no thimu yo kuhura nigetha mubangane na Kamori office cikuria Thika mere hare office ri Kamori office ci hare Thika Saimo K tutire twathama building iyo niguo muno area yo ikaine Gatitu no he mukawa munene wetagwo Crevas Inn Hotel twi hau Emco Plaza building gorofa ya gatatu
namba 302 Mugundo karibu na tugaga ono korwo wekora thika shughuli ingi ni twendete ageni muno mundu ni acere akimenyaga office citu kuri ikoragwo yes asante sana ngai murathime na ni twamu invite mwitikire ku invest na kambuni ino kambuni ya kwihokeka riu ni miaka irathie guthirena tukoretwo twi hamwe ungirona video ciakwa cia mbere ona hindi ndaraga video cia tene ngarigagwo ati kai haha twari na tayari nuona kutoka video za kitambo bado tuko pamoja tutari ndaigwa tayari yangu ciite mundu uguo wi karibu sana we uroko umuthi we wari kuo hindi iyo tuko hapa juu yako ngai amurathime muno na mwike wega nitumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana